Ni muthenya ungi murari wa mahiga matatu ni ndakunyita ugeni guku ni kwa mahiga matatu tugaga rwe rucoke mukaro tabarire ria turatigireire nawe ndenda tuthie na mbere nawe ureri wa mwana wa kahi na nikyo umuthe mugeni wakwa na ndakurire guku ti mugeni akoragwo mucie niwe senior chief nitwakorwo tugithie na mbere na tabarire ona wathie na mbere na gutwandikira na ndumiriri yaku igire igire ithatu ithatu kibugu nigetha ukorwo gituria kiuria giaku ningukorwo ngimunengera ciuria ciaku ciothe ira ukorwo unyandikire ni undu wa mundu erorera tabarira muthenya wa umuthe uri muthenya waku wa mbere ri ni njitagwo Fidelis wa ng'ang'a turugaga ici na senior chief karibu sana ni wega muno wa ng'ang'a ni undu wa mwiroreri wa kwirorera muthenya wa mbere mwire we wiyu mwiroreri witu ni wega ni twakunyita ugeni muthenya ungi mwega muno makiria tugicokia rwi rwitu mukaro na otamutugo marito makonjitagwo Eliud Mbure rwi ni rucoke mukaro uguo niguo tugaga thank you muno Senior Chief twatigereire tukirana atiriri mwana wa kahi ataragwo ni mamawe uri otari na ithe nake uri we na ithe ataragwo ni ithe nake mwana wa kairetu ataragwo ni mamu wao ni mamu wao kana cuwe kana cuwe ongorwe nake na riu muthenya wa umuthe maundu mau hihi ni maturaga ni ndionaga tai makoragwo kuo muno I we ukiona teno diko isi anake ni mataragwo ni ababa kana mama riu ri hau ni horuwi ruorire mukaro tondu wirore wagirwo ni kurutwo kana uria warutagwo ni athuri ithue tukirega kuruta e tondu ni ithue athuri na ithue twagirwo ni kuruta wiro uriku ni kuruta wiro ucio riu wiro ucio turia ngugwete ndagwetire hindi we ngirwo ndagwetire ri tukiurekereria atumia riu atumia magituika ni ugatitiki a maundu mo mothe maundu mothe tondu ona tukithie tukiaragia ri tarĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa cukuru mĩcemanio ĩrĩa ĩthiagwo ya cukuru rĩ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio rĩ nĩ atumia nĩguo na atumia aya rĩ ti kuga nĩ cingũ torĩa ũkũnjĩrĩte rĩngĩ mũtumia ndee na mũthuri mena athuri no athuri makĩaga gũkua mũrigo ũrĩkũ mũrigo ũcio rĩngĩ nĩ cukuru ya imwana nĩguo na nyina rĩ nĩ wothire mũcemanio ũrĩkũ mũcemanio ũcio rĩngĩ gũgakinyĩrĩra hĩndĩ nĩ mũcemanio wĩtanĩtwo nĩ ũndũ wa mwanake ũcio mwarimũ ageta nyina amini kĩrĩa mũciari rĩu handũ ha ithe gũthiĩ rĩ nyina nĩ warathiĩ mũcemanio ũrĩkũ rĩu angĩkorwo nĩ kĩmwana kĩronio kĩna mĩtugo mĩũru ngĩkĩnyita irĩtu arĩa angĩ nyondo ndamenya nyina nĩ ũrahewo ndetwo ũrĩkũ nĩ ũrahewo ndetwo ĩyo rĩu ithuĩ tũkĩaga gũkua mũrigo ũcio mwarĩ wa ng'ang'a ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kũruithanagĩrio rĩ akorwo nĩ macukuru-inĩ kana arĩa kanitha mathondekaga rĩ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ matwarĩte ihĩĩ icio nĩgetha ikarue nĩ atumia rĩu ũgakĩona ũyũ nĩ mũtumia akuĩte karaĩ agakua rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa mwana wake akarue na mwana ũyũ ena ithe no ithe ndangĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu mũthenya ũrĩa mwana ũcio agakinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa magĩtuĩke rĩu nĩ makĩrekererio marĩkia kũrua rĩ thikũ iria maikaraga rĩ mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũgĩra mwana ũcio wa kahĩĩ rĩ no nyina ta rĩu twĩrĩgĩte rĩmwe mũciĩ ũmwe ciana icio ciathiĩ ciarua rĩ na ciainũka rĩ kamwana karĩa karua rĩ ũrĩa agacarĩirio nĩ nyina nĩgetha agĩkarore rĩ nĩ ta mũrũ wa ithe ĩ tondũ maithe nĩ a nyina ũmwe ũcio akĩruĩte mbere rĩrĩa kahĩĩ gakerirwo kamuonie rĩ ĩ nĩgetha gagĩthondekwo rĩ kahone na ihenya rĩ gakĩrega gagĩthiĩ kwĩ nyina gakĩrĩraga na noguo nĩ kararuire gathiĩ gakĩrĩraga rĩ ngakĩmwĩra ĩ mami ng'ani aranjĩra ndĩmuonie ĩ na handũ ha ndĩmuonie rĩ kaba nguonie arĩ we ĩ nĩ ũrahũra mbica ĩyo na ũmĩthambie tondũ mwana ũyũ rĩ atũrĩte areretwo nĩ nyina ndoĩ bata wa mũthuri ndoĩ na ithe arĩ muoyo rĩu njĩre mwĩroreri witũ nĩ wega mũndũ gũkua wĩra ũrĩa wĩ wake thĩinĩ wa mũciĩ ona akorwo mũndũ nĩ mũnene atĩa thĩinĩ wa wĩra-inĩ kana wobici-inĩ
amenye aino kamucie ni ithe wa ciana na ni muthuri wa mundu tie ka ni muthenya ugitukugia tafarira akwariria thuri ama kinukage tene ni getha tukoro na muhano mwega wa thuri kana ni atia tugugika tondu riu anga tie icio na itingithira na tungiaria mwaka mugima ndeto itingithira mwana wa kahi kana urakora gutire na example kana gutire na muhano mwega wa mwana wa kahi uri agirirwo ni gukorwo akirora akorwo ni baba ucio ngwirire arainuka thainya mwana uyu okirire athie thukuru kiroko baba umire tha 11 baba ona ndamuonaga sunday athiaga mwana athia kanitha baba atigagwo toro ni kuri agithiete juma tumutigaga toro ona kana agatuaga tutora murango ini wa kanitha thiku ici ndoraga ungirora kanitha ini senior chief ukoraga kanitha mwena mugima ni atumia nginya mwena wa thuri nuthu yatwikire ni atumia koguo koraga twoire mwena wa thu nginya mwena wa thuri aria mathi kanitha no nginya koni atongoria thuri aingiao riu athuri ri tariria thuri tondu athuri nao nigetha mahote kurora twana tutu nini tera muthuri kaundu riu wewe muthuri ri we uhana o mwana ucio wa kahi etondu onake ri ndo yari kihi niguo ndari kahi ndaciarirwe muthuri ndaciarirwe ki muthuri muthuri niguo we niwe wagireirwo ni kunyita mucie waku uria wagireirwo na urute wira uria wi waku nigetha akorwo ni mwana uyu wa kahi akure akuwe na akwendete uria ungi we muthuri ri we munyuwe wa njohi we Jogo malese ajagi omuikirie. Niguo. Akoraikagia na guoko kworio, uikie na omotho. Akoraikagia na omotho, uikie na orio. Nigetha uhote mucio cio. Tondu riri, Videris. Angikorwo muthuri uyu ni arathie akanywa njohi akainuka gwake e muriu ri. Tajira angihota atia gutara mwana uyu wake wa kahi. Ndangihota kumutara. Ndangihota kumutara. No riri, korwo no agie na mitugo miega ri. Mwana uyu wake ambiriria guthie na mitugo iria atagiriire ri. Ni ekuhota kumuikaria thi na amwire ng'ania tumitugo turia wi natuo ri. Ti twega. No riu ithue ni ithue twagite mitugo miega. Nigetha tuhote kurunga ciana iriku ciana ici uria ungi ri muthuri tondu ero ni mwari wa ng'ang'a ha ngurie weri kana ngwire ri uhoro wa guthie kunywa njohi na anake aku ti mwega ona hanini ati anake ni maingira kirabu nake muthuri ni aingira athie aikara metha-ini iria na ndiri mwarimu ino itakiri mwarimu tondu riri mwanake uyu waku ri no mariendaga na muiritu kirabu kiu na no ari munyita ciande na ari munyita ciande mbere ya ithe tondu itheha ehau na ni arorera ndeto iriku aria nao marakwenderia ri muiritu ucio ekuhiuka onge akuigirire kiande na mwana waku eharia ni ukahota kwariria mwana ucio angikorwo we ni uranyitwo kiande ndungihota kumwariria kwaria ma riu ni uguo no mwaka muthuri ecirie na amenye uria egwika uria ungi reke ngwire Fidelis ri njohi tene ndianyuagwo uria inyuagwo umuthi uyu njohi yanyuagwo na matina no wone mundu ni ahikanirie na ni magia ciana no ndetikiritio kunywa njohi Joy anyuaga ria mbere mwana wake akirua nigetha arathime mwana ucio na njohi na tukuga ni etikirio acha kuma hau mwana wake akihika hedo ni egukinywa njohi nigetha arathime mwana uriku ucio arathime mwana ucio no riu umuthi uyu ri njohi yatuikire irio Riria riothe mundu abataga ni kunywa ona ihi uria uraruire ira othe me njohi-ini na riu njurie ri ni njohi yacenjirie ii kana ni ithui twacenjirie ri ta riu ingi kurora miaka yaku ri na miaka ya athuri a thiku ici ri inyue muturite munyuite we ndukinyuaga na ucio ungi wa miaka yaku aturite anyuite no ndaracenjia no wa thiku ici aranyua agikinyia miaka 35 mundu ucio no uge ni wa miaka nginya 80 ni gukura riu ri wa mbere mwiroreri witu ri njohi iria yanyuagwo tene ri
tio enyuagwo muthenya wa umuthi tondu hinde yo johire anyuagwo ri yari ya uki na igwa na gacukari gagekirwo gacukari kanini igacoka igekirwo muratina thank you Mwerari wa mahiga matato gwerire isi tutingire kia kuruga ona tutingikira nginya gakomo no no tutingikira gaturumo no tukirire gakomo uguo tondu ndirakwira ni nyinge isi na we muthuri wi hau muthenya wa umuthi gwenda we uri atiriri mwana ucio waku akahia gikura ri no akore akiugaga nino nyende kuhana papa kana mitugera papa ekaga nino nyende ingikane ne hanga hana papa witu denda tu tuikirie hanini ni tugucokereria guko ni undu wa mundu waingira guko ni kwa mahiga matato tugaru irucoke mugaro nake muthenya wa umuthi twina senior chief turathie na mbere na kurora ureri wa mbeu nini kana umuthi turarora ureri ucio wa mbeu nini ri wa mwana wa kahi ndie kana rucio rwaku ri we mwana ucio waku ri no wende gukahana tawe we urie kiu na wicokerie kiu ni giaku inyika duga thiore mitambo yaku ni njitagwo Fidelis wa ng'ang'a ni turacokereria